metaga adult. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete mwe aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo makĩgĩa gĩikaro na mawakiri kuma kĩama kĩa mawakiri ũndũ ũmwe na mũcirithania wa igoti rĩa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mamũkĩrĩte mathomo megiĩ macira rĩrĩ waki wa igoti rĩa Kamwangi ũrĩkĩte matwaragwo igoti-inĩ rĩa Gatũndũ koguo mũhatĩkano nĩguo gũthira kũ igoti-inĩ rĩa Gatũndũ nĩguo kũhota mũno makĩria gwĩka atĩa gũkorwo rĩu andũ nĩ magũkorwo magĩcikĩrĩria macira mao na ihenya makĩria na koguo backlog nĩ ĩgũthira. Maugĩte nĩ ikinya inene Gatũndũ ya Rũgongo ĩkinyũkĩtie amu nĩ rĩkũnina thabarĩ ndaya iria aikari makoretwo magĩtuma magietha kĩhoto magoti-inĩ. Rĩ distance nene mũno no rĩu gũkũ Kamwangi nĩ atũkuhĩrĩria ũtarĩu rĩ gwitũ no haha rĩu haha ona nginya magũrũ mũndũ nĩ arĩũkaga magũrũ. We are very much happy na ndĩreciria Ngai nĩ egũteithia mũno mũtuĩka sustainable. Kũrehetwo motungata ma ofici cia mĩgũnda, Huduma Center na ũhoro wa igoti. Njuga nĩ ngatho nyingĩ mũno tondũ kuma Gatũndũ no thiaga irweta gĩcunjĩ kĩa ũmbunge tũtirĩ twakona motungata ta maya. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge Njoroge Kũrũria, igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhukia ũthondeki wa njohi ngananie amu nĩkĩo gĩkoretwo gĩtongoretie hoka nĩ ũrugi wa njohi icio kaunti ya Kiambu. Wendia wa ndawa cia kũrebia na ndawa na njohi njũru na gĩkĩro kĩa 40% na harĩa atigarĩte gĩũka kũninwo nĩ thigari citũ na igoti rĩrĩ mũrona haha. Gũkũ nĩkuo njohi ĩtarĩ endagio ĩyo njũru, gũkũ njohi ĩrĩa endagio no njohi ĩrĩa njega yetũkĩtio nĩ thirikari nĩ KRA, Kenya Bureau of Standards, no cia gwĩthondekera tiga mũratina ũrĩa wa kĩndũire ũtarahutio. Icio ingĩ cia kũraga andũ icio nĩ tũreganĩte nacio na igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩkũnina andũ acio. Oho morĩtie aikari metigĩre kũnyitanĩra na maabithaa a borithi gũkunyanĩra arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩyo ngananie. Na nĩkĩo tũkire gũkũ kuga atĩrĩrĩ wakiri wa maigĩrĩra ndarĩ na nafasi ya kwĩyũmba kũ Kamwangi kana Gatũndũ no handũ ya rũma. No tũrathiĩ na mbere tũnyitanĩire na county government ya Kiambu andũ nĩ wega mamenye atĩ license ya gũkorwo na kĩrabu kĩheanagwo nĩ office cia governor na nĩ twarĩtie nake na tũkaiguithania tũnyitanĩre twĩ hamwe kĩrabu gĩtanahingũrwo handũ twambe tũrie mũingĩ kana nĩ marenda tondũ twĩ na irabu ingĩ ikuhĩrĩirie thukuru na ingĩ ikuhĩrĩirie kinya mĩciĩ ya andũ tũtigwĩtĩkĩra ũguo na hanini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.